Tikaige duka cia wendia wa indo cia cukuru ikoragwo hingũrĩtwo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura, no mĩhang'o ĩno nĩ yambĩrĩirie kũnyita thing'a. Duka-inĩ cia kwendia uniform mwena wa Githurai itirahwa aciari marumanĩrĩire na ciana ciao, makiuga matirenda kũhenererio nĩ ikeno cia thigũkũ na gwĩkora makĩhĩka hĩndĩ ya gũcokia ciana cukuru. Tarĩu njũkire kũgũra indo iria ngũragĩra mwana wakwa, ndagũra track suit, ndagũra thogithi, handũ hangĩ ngũthi kwa iratũ, koguo nyenda gwĩbanga tene ndiendaga gũteng'erania na mathigũkũ. Koguo ngoretwo ngĩsave kahora kahora na nĩndarĩkia gwĩka shopping, na cukuru nĩ ndĩhĩte nuthu, nĩ ndĩ mũciari gwĩbanga. Na mũthĩ kwĩ mweri 26 ona kuma thigũkũ nĩ tugire tũke tũhingũre kũringana na ũguo cukuru irahingũrwo tene. Hau thirikari iraugire nĩ mweri 3, twauga nĩ wega tũke tũrore kana aciari nĩ magũkorwo mambĩrĩirie gũturn up. Angĩ nao makiuga mũbango wa thirikari wa gũcokia arutwo cukuru tene nĩ ũndũ ũkĩte kũmahatũra na mũndũ gwĩbanga gatene. Na kaonelea nifanye vitu zote kutoka kesho, sasa niende sikukuu yangu. Wakati shule inafunguliwa, kuna mtu atataka kujua kama ulikuwa na pesa ama hukuwa nayo. Onao endia airatu cia cukuru matinathiĩ thigũkũ marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra nĩ mathũkũma na kĩmera gĩkĩ gĩa kũharĩria arutwo. Muthenya wa thigũkũ wona wathira ũkoragwo wĩ muthenya ũmwe, tarĩu ũrarĩ wa ira, koguo muthenya ũcio no wahĩtũka. Rĩu thaa ici aciari ũkona magĩteng'era Januari, kana mũciari ũreciragia hĩhĩ na kadiro jetereire nĩgeka Januari nĩgetha ngũre school uniform kana ndĩhe school fees. Kwa bahati njũru kana njega rĩ ndirĩ ĩkaga gũkinyanĩra, mũciari ũcio agakorwo na stress. Koguo nĩ wega ingĩra aciari mebanga gĩtene. Kũrĩ onjoria arĩa mathondekaga mathandũkũ matirĩ na ũtiganu makiuga thigũkũ yao nĩ wona arutwo macokereria thukuru. So mpaka tuanze mapema na ilifanya jana Christmas tulikuwa hapa kazini, because ukienda kusherekea na wewe utakuwa nyuma. Hizi masanduku kuna tu inakuanga na matime. Onjoria a mathandũkũ maroiga biacara yao yagĩrĩire ihinda-inĩ rĩrĩ, amu matiraga kwendia mathandũkũ makĩria ya 15 o mũthenya. Kwĩragwo kĩheo kĩrĩa kĩnene mũciari angĩhe mwana wake no gĩthomo, na nĩkĩo aciari arĩa maratereba mĩbango ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura marethemana na kagũrũ ndaithia gũgĩkinyeria hĩndĩ ya kũhingũrwo gwa cukuru. Ngĩribotera Inooro TV kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kĩmani.